na policy gucia ni ageririe kurutithio wira ni haria wikarite kana we ni tondu ukirora mazingira ni kana twamirutithirie wira uria kwagirire na turathi na mbere kumurutithia uria kwagirire. Policy ya kurugamia plastic bag kana kuban wito one single use plastic bag ari njega muno na ni ndari gatagate ka project iyo ndari committee niyo na tugikena muno tondu Kenya ni ari ya mbere gwika uguo in Africa ona gwicira timo ona mabũrũri mangĩ makobagia kuma no tugire ni single use plastic no kuri plastic ingi tumika thibitari utangiban tondu ni taraithagia ko ni mundu wara utangwicia mũrwaru ri cikairwo karatathi-ini riu ndũngĩmwĩra age gwĩka ũguo age gucina age gukuthira no makatheka polythene bag kana thibitari kuri ndawa citangĩkĩrwo handũ hangĩ tiga polythene bag-ini kana industries ici no riu nituri na makuhia ta andu a migate athondekaga maratathi macio makugete niguo migate ingi itu irio maratathi-ini iko maratathi macio ona mabano ma single use maya matuka ni packaging matiri mathira na nikio kambuni itu irakire na idea ya guthondeka karatathi gatari na polythene gatire na nylon iyo gathondeketwo na maguta ma petro na dukana no dika demonstrate kuwa gaka waiga gatire na okay kaka kena kareto water soluble water soluble kuwa kau wega wako ni riku ni ati gaka ni water soluble warikania nako ugaikia mai-ini ni gathira. Okay, kuguo ukahuthira ugekira kiri urekira. Na tondu gaka ndahota gukuhe tha ici ingiri reke demonstrate na kangi ke haha. Okay. Kuguo gaka na wakahutia ni tofauti. Ni matiri ni kuhie gathondekete. Gathondeketwo na nyamu itagwo starch. Starch ni ta ngima. Okay. Okay. Matiri ya ngima ithondeka ngima kana muti o wothe no guteithia guthondeka. Material. Niguo. Kuguo warikia nako handu ha uria tuteaga tukaga guthika tugekorage wikundu geke mugunda ni karirwo ni ng'ombe ni gathire kahinga drainage gaka wagaikia mai-ini ni kudiserve. Okay. No nyende ukagucia wigue kana ni karatathi kafio gaka nito konania baadaye getha mwiroreri korwo agigikona uguo no aiteithire aqua soluble uguo niko kau kuguo gaka wahuthira waikia mai-ini ni uguo na gathondeketwo na ni starch kana waste yothe ya irio waste cassava kana kindu giothe kiko kimenete na mimera niguo kuguo ni uhuthiri mwega wa ona waste warikia nako ugigatiga hau nja kahutio ni ime kanjia guthira riu gaka ni ga sample gaka aria okay wajende na waikia hau kuguo ndare riu wari ni karatathi very strong actually ndungirenga ko ni munyore ndungirenga na moko no ndungirenga na moko kuguo ni hota gukua murigo na muritu maitu ta matatu kuguo no gakue kindu kirito muno na gategutuika unlike turia tungi nylon iri ingi heindo kana ka ngini kuguo kani akuwa kwa indo ni cia hofokana eno ndogi kuguo na kau ona kuguo tunete no gakue murigo muritu muno turiga testete na kilo 15 na ona nuo kurigo haria kunyitira no ko gatigutwika kuguo gaka niko gathondekete kau tuona ni material haya kau ndero tutiguikia mai-ini tondu ni tugubatara kuguo gaka riu warikia nako ri woyaga mai mahiu ugeka atia gaikia mai-ini mahiu kai witu athire ku na hota guikia na nie ndiki na tutume kindu kiki kuguo wagaikia gagathirira na nduri hindi ngi gakona tondu ni ta ngima ni tondu ngidisop kindu na mai mau matigocoka mathuke muno matiati ni riu no unyue amena kiria kiu tondu ino ni cellulose ni ndu mana kamutu karia tuthondekaga irio cia mwana nacio nako ndikana warakoroga ucoro wa mwana ugakorwo gakinyu kanji gutuga clear
iyo watiga gutuka ngima gatuka clear riu niguo cellulose kana cellulose ni kindu mutu wothe wonaga kionaga muti ta uyu ni cellulose na no ithondeka mutu starch na no ithondeka mwanga kindu giothe kia mumera wonaga ni cellulose nature riu gaka ni gathira tigana ndugunyute mai no manyuke aiya kugo hatire onaki hatire kindu giatigara kugo ona tutu tungi ona kareo kana ni kanene ate fatane mai makorome mahiu no riu gaka gathondeketwo gagutumira mai mahiu tondu tuga ni ga thiritari muno na gatumika thiritari gukua indo icio kana ndukwenda urugari wa mundu watukeni kana mathuguma ni matuma ka dissolve he kangi ona mai mahehu ko dissolve nige gaka tutu ni twa thiritari gaka ni no gaka ona gaka ungigaikia mai-ini naguo gagwika mahiu kana ginya mahiu ona mahehu no akuria ndagika nyingi kidogo no no kari dissolve wow kugo gaka in case ni undu wa kuria riu taru iganda ri ni undu mangihota ku embrace tha ici tondu taru iganda cia migate na kuria kungi ri riu no plastic ciothe ciatumikaga no ciripuricio ni gaka no kana gathira kare kunjo tari kuria karahia alafu gathira niko dissolve aya kadissolve na kinyakanua ta sakramenti ikadwa na ria sakramenti ugo akoge gatanuka ni ugo ona ngombe gikaria ndiriki ndi na ndigathukira tondu akire githondeketwo sakramenti thondekagwo na the same nikiria no kamutukare ngukwirite kara gathondeka mutu wa irio cia mwana ungikabira wega ri gatuikaga clear na no starch there wow mathururi undu uyu ri wa Mr. Njoki twajiririe kana ni idea koretwo iho koretwo kuma immediately kwage na ban ya plastic twajirie gucaria product ngeri replace yo no riu twina capacity ya kuthondeka riu thina la twinaguo ni ati unginyita na gaka hanja wata kwamba guthie thiini central tondu wa watho uria twekirite wa kugiria ndu wakuge no riu gaka gatakiri harmful riu gaka no riu watho nduyu uguo watho we ni na riu ni twarite na nema meherie watho mekire clause ati no guthondeke na water soluble kana vegetable based plastic material what do you think carrier bags na ni kuri vegetable based bado ino ni vegetable based pero ni mutu ona water hair synthetic guthondeka ria ni othe ndigothe mabebe micakwe no ithondeke icoke riu she dissolve warikania no gwite ta mutu kuo na mai no ngeita handu ri gutimati gukorwo na hati kindu giutigara gutire gas kana ki gutire na gas iraririso haya nayo ngakora no na ihana petro haya riu gushiko twanyitana ni product ino guti packaging itali korokwo kuma twa medicine twa tunini to packet twa tunini ginya iria cia mattress ubagera mattress ino product ino ni guthondeka indo icio na ni more mattress wote kuda utikindu tangithondeka na koguo twanjiriria watho cio weheria ucio wa kugiria kwina Kenya Gazette gwikirwo ngatheti ni nema nine eherio watho ucio wa kugete onekana kama munyore ni wakuja watho riu mariro akani kandikitwo aqua soluble haya na tugagike ningi tutigagiuke turia fake no tu nituragereria muno tondu kuri turia neme tu no riu njira ya kuprove no hau uguo no ona ungihutia ri ni karatathi very tofauti muno umenyerete na ironi iri ingi ya kawaida haya na tugereza ni twarike tu nyita riu party yake ni hatuga environment ni thukite ni ndo ngari kurutaga ndogo zero
kona nyitire nyumba ogwe nyitagera bara-inĩ kona handũ hairĩte nĩ andũ atauga kona jam uruhayo nĩ kona irio ĩna kwĩna ndogo ya ngari rĩu andũ arĩa me ngari thĩinĩ no magucagia ndogo ĩyo na mũhetũkĩri nĩagucagia ndogo ĩyo koguo kambuni itũ nĩ yũkĩte na product ĩtagwo Fisherman's Fuel Treatment na nĩ kanyamũ nĩ highly concentrated ĩtagwo nĩ ta catalyst ũrĩa rĩu ĩno ĩreka nĩ atĩ ũrongagĩra matata ta merĩ harĩ lita ya maguta marĩa wekĩra betũrũ kana dithero Jehova ĩrĩa ĩtaragũrĩka na rĩu patira njega mũno ya rũgano rũu nĩ atĩ nĩ kũnyihia consumption ya maguta maku na kĩndũ 20%. Ha wekĩra harĩa itangi-inĩ harĩa ũrekĩra itangi-inĩ harĩa tũhingũra tũgaitĩrĩria ũrĩhingũra hĩndĩ ĩyo arekĩra rĩ ũgoka na kanyamũ getagwo kau rĩu nĩ ga syringe ũgataha ukadrop nakona ukadrop itangi-inĩ rĩaku ũguo ũgatara 1 2 iyo nĩ lita ĩmwe rĩu angĩkorwo nĩ lita 10 rĩ ũgatara tũrĩ matata 20 ũguo na angĩũka nĩ nderwo njaririe nĩ njĩrire atĩ tũtirĩ na ndinonania kanyamũ ka mwananchi wa kawaida mũndũ wa boda mũndũ kwenda kũigũrĩra aigĩre gake andũ gaka karatiriti maĩ maguta lita 2,500 lita 2,500 rĩu gaka ũguo koguo gaka nĩ wa mbere nĩ gakũnyihia ndogo ĩrĩa yumaga ngari-inĩ gathondeketwo na kĩthondo na ke very clear ona nĩ vegetable material this nĩ organic nĩ kĩndũ organic okay na waigana ũkaranyihia mũnyuĩre hau ona twĩ ha mũnyuĩre mũno tigana mũnyuĩre nĩguo mũno ndogo nĩ baadaye mũnyuĩre nĩguo mũno mũnyuĩre rĩ ĩretwo Fisherman's Fuel Treatment rĩu ĩno na rĩu nĩndona kanyamũ gaka nĩko rĩu raithi hena tũnini kũhingũra no ta ndawa ya maitho ũrĩhingũraga ĩna child lock gaka nĩ ka mkulima mdogo mũndũ wĩna nduthi yake rĩu nĩ ngari ĩmwe mũndũ wĩna ngari ĩmwe akaratiriti ngari lita 70 ĩno ona nĩ gũkinya 100 actually ĩno nĩ 100 ũtiriti lita 100 na nĩ gũthiĩ thabarĩ angĩkorwo ũthianaire full tank kuma Nairobi gwakinya Mombasa kĩndũ 500 kilometers rĩu gũthiĩ maguta macio no magũkinyie Malindi nĩguo koguo ũgire itata rĩmwe nĩ lita 1 koguo wekĩra lita 10 matata merĩ harĩ lita 1 o matata merĩ harĩ lita 1 koguo wekĩra lita 10 matata 20 wekĩra lita 10 ĩna matata kĩndũ 200 koguo icio nĩ lita 100 lita 100 nĩ njega nĩ ũkorwo cĩvĩte na garama ya koti ndĩrĩ igũrũ mũno na ndĩgũthũkia tondũ kaingĩ nĩ tuonaga ũngĩkĩra kĩndũ itangi-inĩ rĩa betũrũ nĩ kũiguana na betũrũ ndĩgũthũkia ona hanini ona nĩ gũtheria wĩiro waku ndũrĩtukaga mũiro tondũ ngari ndĩrĩ na ndogo na ngari temperature cikoragwo ciĩ thĩ ndĩrĩ na overheating na nĩ betũrũ na dithero nginya maguta nginya gasi na wĩkĩre gas andũ arĩa macenjagia tarĩu kũrĩ institution makoragwo na itangi rĩa inene rĩthiaga rĩgoka rĩkongererwo gas ũngĩkĩra ĩno ĩgũthiĩ ĩkũgĩa na expansion nĩtuge expand gas ĩyo by a quarter koguo rĩu nĩ wehe 25% discount kana subsidy harĩ maguta marĩa ũranyua kana gas kana koko ĩno ĩretagwo kĩrĩa kariko gaka karokire ũngĩkĩra ũtatĩrie matata ũguo karĩa karathimwo karĩkĩte karetwo atĩa nĩ koko nĩguo na gũtatĩria nĩ ũguo tata nĩ rĩu 1 2 ĩyo nĩ lita 1 rĩu angĩkorwo nĩ koko gwĩkĩra matata merĩ tondũ koko nĩ ya
ikorwo na lita igĩrĩ ina lita ikorwo na lita ĩmwe na kĩndũ nĩtuge nĩ lita igĩrĩ ũgwĩkĩra matata mana aha na arĩa mahũthĩrĩte tene rĩu example nĩtũtũmĩra ĩno ya ngari saving harĩ mũndũ ũrahũthĩra maguta maingĩ ũragĩa na kĩndũ 20 to 25 to up to 40 tondũ arĩa mena generator ĩkoragwo stationary ĩkĩlani ĩna efficient max reduce kana ĩranyihia ũtũmĩri wa maguta na 25% generator aha okay na nĩ kaũndũ mũndũ akũprove tondũ ũngĩkorwo nĩ ũthiaga thabarĩ ya tuge Eldoret na ũgacoka ndũngĩcoka na itangi rĩmwe currently tondũ nĩ kĩndũ gĩthiaga 500 kilometers no rĩu ũngĩkĩra efficient max no ũke no ũthiĩ kinya rĩu na kũndũ ta mũtitũ wa ndei ũhetũkĩte rĩu ũgĩcoka nĩguo kandĩkĩtwo fuel treatment na nĩ karanyihia harmful emissions kana ndogo ĩkoragwo ĩkiuma 40 to 60%. Na ĩgĩteithia engine na gũkĩongera fuel economy hau ndoho mũno nĩguo na hii nĩ ũndũ wa mũndũ ona thogora guo nĩ mwega ti atĩ nĩguo thogora nĩ mũrore tondũ rĩu tũtingĩhota kuongerera ningĩ na mũndũ nĩ ambire aringona harĩa maguta-inĩ agacoka kana gũkũ tũmũringe koguo bei nĩ ĩthĩ kĩndũ ngiri ĩmwe mĩtũgĩ gũtiriti lita igana rĩmwe koguo it's about 1% ya cost ya maguta maku na tukĩaria ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie tondũ ũyũ nĩ ũthundũri mwerũ na ngwĩciria harĩa tũkinyĩte ta bũrũri-rĩ nĩ tũgũbatara gũkorwo tũgĩka maũndũ ma gũkorwo magĩteithĩrĩria marĩa matũrigicĩirie tondũ no tũranina na maũndũ matiracenjia manyũmba no nginya twake ngari no nginya andũ magũre hakinya nĩ marĩa matũrigicĩirie twateithĩrio hihi kũhana atĩ kũhĩmbĩria maũndũ ta maya nĩgetha gũkorwo tũgĩteithĩrĩria maũndũ matũrigicĩirie no tuge intention ya Kenyans nĩ kũgĩa na environment theru nĩguo katiba itũ twĩraga atĩ wĩna right ya gũkorwo na environment theru okorwo nĩ ndogo ya ngari okorwo nĩ plastic cikorwo itarĩ kuo na maũndũ no kaheo responsibility onawe gwĩka ũndũ ũcio wa gũteithia environment ĩkorwo ĩrĩ theru koguo ũkĩgũra ndawa ũkĩgũra ĩno ya plastic kana carrier bag ici twauga ũrateithia environment no ningĩ rĩu nĩ ndĩrona thirikari ta ĩrabacia tondũ tugaga kũrĩ ũhoro wa environment mĩtĩ nĩ ĩrĩ bata mũno na rĩu nĩndaiguire thirikari yauga atĩ nĩ megwĩtĩkĩria logging gũtua gũtemwo kwa mĩtĩ gũtema mĩtĩ gĩthaka na ũrĩa njũĩ nĩ atĩ thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩma na gũtema mĩtĩ watuĩka mũrĩmi tondũ ũragĩtema ũrĩme watema watua nĩ wagĩthiĩ kũgetha thirikari ĩbatiĩ gũtũgetha mĩhuko na tũtiregaga tũgethetwo mĩhuko na tũkagethwo nginya mĩtĩ rĩu mangĩthiĩ kũnyihia mĩtĩ nĩyo ĩra-absorb carbon tondũ tũtitũragĩa na njĩra ĩngĩ ya gũtũmĩra ngari ici tũtagũtũmĩra maguta na gũkĩrĩ na cia thitima no gũthwo ti nyingĩ nĩ kũrĩa kahinda karaihu mũno igatuĩka atĩ niĩ nawe na andũ mena cio na tukariganĩrwo atĩ o thitima ĩyo tũrauga nĩ tũrahũthĩra-rĩ ĩrathondekerwo thiriva na generator kana industrial area tondũ ndĩraigana ĩrĩa rĩu ndanjũĩ nĩ maĩ gũtirĩ koguo tũtirĩ twehereria tondũ thitima ĩkĩreho no harĩ mũndũ ũngĩ ũrekereirie diesel yathiĩ ndogo yathiĩ nĩguo thondeke thitima ya gũcanji ngari koguo ĩyo tiyo njĩra biũ ya kũnyihia tũbataire gũtarget ũrĩa tũngĩcenjia maguta macio matige gũkorwo marĩ ma betũrũ tondũ tugaga diesel na betũrũ tũcirutĩte kilomita nyingĩ mũno kũu thĩ no korwo harĩ budget ya thĩ environmentally maguta matiarĩ considered tũbataire gũtũmĩra mĩtĩ na mĩmera gũthondeka maguta nayo nĩyo tũmĩtaga biodiesel no na rĩu biodiesel nĩ mũtĩ wa nĩ ria kana mĩtĩ kana mabebe matuĩka biodiesel ndũnongera budget ya carbon environment-inĩ no rĩrĩa wenja coal kana diesel kana petrol waruta kĩndũ kĩngĩ woka wongerera nĩkĩo rĩu
twa climate change ya le honi ndo ongerereku wa carbon dioxide itari budget ni tondu miti ire ikuo onerere rafuthira forest iri part ya natural budget ya carbon na nikio tuga forest ni carbon sink kuria carbon itibati guthii na nikio tuga thika itibati gutuma miti tondu miti ni absorb carbon na oho twatuma miti ri iri makara tutikwanjia gucina riu ni this kira nene actually ni illegal charcoal burning to miti gutemo nginya gucino ni tugucina forest tondu guti mundu kuhe marama gucinire makara forest no riu wathie andu aria marithia gutema miti macini makara mehithite ona korwo makoria na forest wako no ni mahetwo license kuri mundu arakwira license uthie uteme miti no akwira te ndo atema ri cinira ku forest cino ikuhea miti itu ya ndira ira miti ya Kameme mundi to yoguo ya eucalyptus na iriegio ni gutemo na twaga ni carbon sink tugira cellulose no ndikana tugira ora cellulose ni weria na ni ithondeka muti koguo muti ukona carbon nyingi muno dole na reason ya kuthi abadea forest tukeni ratama miti tubatire ku encourage andu anyanda rwa gucia cianda gukigenda gukurina wethe ngitikiria miti handu mahande miti kwa wingi na magurirwo wega niguo tuongere mbere ya muti ucio utemetwo ni gukorwo nyite carbon tondu muti ni carbon uguo ngakona ta ni tari turathie kinyume tondu twina campaign ya kuhanda miti milioni ithano na tutihandite ona imwe 1.5 billion tutihandite milioni imwe o tutikinyete milioni imwe 1.5 billion tutihandite ona tutikuhanda in the next 5 years wa tutigukinya tondu Kenya ni milioni cigana ni milioni 50 yes rabatara andu mahande miti 75 o mundu yes gutihandite imagine andu akivira othe matiko akuhanda miti na riu forest mangihanda miti niyo ya nicio ku turaiga riu ningi tukige tufikuraihu na ni ndokire Nairobi rita rĩa mbere na kindu 1986 niguo kita Nairobi rĩa mbere ngithii cukuru na area ya kuma na Gilgil guka Naivasha guka nginya Kinungi kwambata gutiari miti na kugutire forest no muthi niko kuri na miti ria mingi muno miti minene koguo ona miraifu muno kwanja na ona acio mangendia matire na then tondu makuhanda no tutigathie kinare forest tuteme miti tu na riu tondu rugwice tukire haha watho ndigwice ni ukiugite ni ku na ku utangi we wauga miti ni temu uguo na miti tu ni tukuingira thirikari ndingihana watho wa kutema miti yaku gwaku mucie kana no tuge ni kuria kuria thirikari irahana permit ri ni forest wa Kinare forest kana Karura forest aheane marua ma gutema miti na niako ahetwo cover ni thirikari ni president ati no uteme muti ucio muthondeke furniture kana mucini makata muti ate mundu ndungi influence kira gutumika na au ni otoga ne maitie mari no nitukiuge katiba ya Kenya ni hinya muno undu ucio no urugamio na no tuone ta kugia na utheri twae gutema miti itike kuri njira tungithie ni logging kuga ni bani ya logging ni gutema muti na urute na nginya miri waruta wothe koguo no hage na njira ingi ya harvest forest citu miti ira mikuru yagwire ri igathie ikeherio iyo tutherie forest tweherie migogo iyo no migogo iyo ndikoragwo iri ya forest nikona nikuo nyoka iciranagira nikuo indo ta makuno mameraga watheria forest ri watiga tunyamu tutu nini tukoragwo forest tondu ruga nyoka eragira rukuini koguo au ni kindu hari kindu gikaraga hau na ndikana ngikwira hari akabere
tugaga awe rä twenda kweheria mä tä tå mä tware kå ndå kå ngä kuma forest niki koguo ecosystem ĩrĩa mũtũrĩre ũcio wa mũtitũ-rĩ he andũ teitha ona mũtĩ ũcio wagwa hena kanyamũ karateithĩrĩria matũgici na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ tũrore rĩrĩ long term effects cia ũndũ ũyũ igũkorwo ihana atĩa kũrĩ njũĩ citũ kũrĩ rĩera ĩra ici nĩ tũhota kwaga kuona impact kana tũhota kwaga kũigua tũbatiĩ gũcoka harĩa gĩtũmi kĩa kũgĩa na longing ban yarĩ nĩkĩ tuonete na nĩ kuona tuonete area ya Narok Kajiado mĩtĩ forest actually yathirire tondũ andũ a makara maingĩrire kũu imwana ciarĩkagia cukuru igathiĩ nakũu gũcina makara na akagĩa na kaboda ga gũcirehe nduthi ya kũmĩrehe Nairobi na nginya ũmũthĩ rĩu kuma area ya Kajiado Bisiri na gũkĩanda kĩrĩa gĩcemania nakĩo ũtukũ thaa cia ũtukũ thaa 8 nĩ boda ikuĩte makara na kana boda kamwe no gakue makara ngũnia 8 no maracinwo rĩrĩa atiga ona ũtarĩ na watho no mathiaga ũtukũ rĩu kwagĩa na logging ban rĩ mũndũ agĩa na karithiti ndĩna permit gatire agũkuithia na rori tondũ nĩakĩrĩhĩte kuoneka wa tũngĩatigwo na boda igĩkuua makara gũkĩra tũkene kĩroria kĩrathiĩ tondũ no kũnina tũkũnina forest citũ na rĩu makara moka namo macinwo carbon nĩyo ĩyo although carbon ya makara tũtiuga nĩ njũru tondũ nĩ budget nĩ Ngai wamĩkĩrire hau no ũkũrĩtie mĩtĩ ĩyo no rĩu tũrĩ na ngari na nĩ twacoka tũngĩoya avoid gũcina makara rĩ tũtũmĩre gas nĩ wegega tondũ nĩ twatiga mũtĩ ũthiĩ na mbere na absorb carbon na gas kana petrol ĩtũmĩke ngari-inĩ koguo nĩ ta budgeting no rĩu mwena ũyũ nĩguo ũrongagĩra nĩguo hena climate justice na mwena ũngĩ nĩguo ũrathũkagia rĩu tuga kweri gũthũke mĩtĩ ĩtemwo na tũtũmĩre diesel rĩu nĩ wathũkia biũ imagine Wangarĩ mathĩna ici harĩa rĩ na nĩguo arutĩte wĩra mũnene wa kũgitĩra mĩtitũ itũ I feel like clear twĩkaga twacoka tũkandu no kĩrĩa watho wa Kenya nĩ strong tondũ rĩu wena ũthiĩ igoti-inĩ ona ndũrabatara gũthiĩ ndũkũrĩha igoti gũthitanga thirikari ĩtige gũtema mĩtĩ ũthiaga tu ũgacorerwo karatathi cira ũcio ũkoywo nĩ thirikari ũkoywo nĩ thirikari ũyũ watangatha wathitanga ũgathiĩ to conclusion ũkonekana kana ũndũ ũcio ũronete nĩ mwega koguo environmental justice to mũhaka ũkorwo wĩna mbeca gũthiĩ gũthitanga ta hĩndĩ ya Wangarĩ wa Maathai oragio we wĩna right rĩkũ ya gũthiĩ kuga akaiganie constitution ya hĩndĩ ĩyo ndĩetĩkĩrĩtio we wĩ individual thiĩ thitange nĩkĩo wahũragwo no rĩu thaa ici ĩna hinya nĩkĩo gũtuĩkaga twĩna hinya ta Wanjũgũ tũkĩaria ũhoro wa njũĩ citũ na mũno makĩria tondũ nĩ maratathi marĩa nĩ mathiaga mũno njũĩ-inĩ rĩu mũthĩ na njũĩ nĩ ciafectaga andũ maita maingĩ mũthĩ nĩ nguonete tuĩ kana Lake Bogoria kana Baringo nĩ kwaura nĩ rwauna mũno which is mau namo nĩ mathara mangĩ tondũ no maũndũ marĩa matũrigicĩirie hakinya nĩ njũĩ citũ naho tũkinyĩtie ha mikakati ya gũthambia ya kũgitĩra ona arĩa maraikara around hau gĩtũmi kanene kĩa njũĩ kũimba kana ikauna maria macio ta Bogoria na ona Naikuru ona Lake Nakuru na hĩndĩ mũrarĩ kuo ndonire haha tene harĩa founding father Kenyatta aikaraga rĩ rĩu mũthĩ ndangĩkarĩka andũ mathakagĩra nyĩmbo hau na kamũbomu na gaciendika nĩ ũndũ wa entertainment rĩu karĩ iria thĩiniĩ gĩtũmi kĩa ũguo ũthiĩ ũguo nĩ atĩ mĩtĩ ĩrĩa yanyitagĩrĩra mbura na kũrĩa mĩtĩ nĩ nyitaga ũigũ wa maĩ kana tĩri ũkaiga ũigũ rũrĩ ta rwa Njoro rũtia burandaga tuona rũcenjetie rangi rathameire nakũ 80s 90s ũmũthĩ kũngiura nĩ ũndũ wa kũrĩa rũgongo ũtukane kwa mĩtĩ nĩ yatemirwo rĩ rĩu kĩguũ gĩũkaga thaa icio ndagĩka 15 ũkagĩa na flooding iria maĩ macio magathiĩ iria-inĩ rĩrĩa tene na rũrũ rũkũbũrwo mwaka mũgima rĩu thikũ ici rũbũra wiki 2 kwaura ũkaniara na rĩu nĩ atĩ maĩ marĩa manyitagĩrwo kũrĩa irĩma-inĩ
maroka ni mokite ru mo Nairu Expressway moka riu ni Joy ni niarite ndronire haha Thika rwitagwo nĩ Thĩrĩrĩka rũgĩtuĩka nĩ rwaniarĩte rita rĩmwe for the first time kumarĩra andũ a Kenya moĩ Thĩrĩka rũtiniaraga nĩ tondũ kũrĩa irima-inĩ kũrĩa mĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo mĩtĩ nĩ ĩigaga maĩ ona ũngĩona ona gũkiura ndũigaga thĩ wa mũtĩ tondũ mũtĩ wambaga kũnyita maĩ gũkiura coke baadaye ũkarekereria kahora ũgathiĩ nyeki kũu tĩri-inĩ arabu kuma tĩri-inĩ tũkanyũrũka kahora tũmaĩ tũgĩthiaga rũĩ-inĩ no ũngĩnina vegetation ĩyo nĩguo tũgũtũga tũtherie forest gũthere noguo maĩ marĩikũrũkaga na kĩguũ na gũkauna no rĩu thĩna ũrĩa mũnene wĩho na ti maĩ kwaga nĩ gĩko twĩna rũĩ haha tuuga Athi River na Nairobi River rwĩna gĩko kĩingĩ mũno plastic icio tũrauga ici cia tene ciurĩte kũu na ũngĩthiĩ na lake kũu floor ya kĩrĩa kĩu kũrĩ indo ũtangĩtĩkia no ũkore kũu rĩu kũu nĩ tũthũkĩtie maĩ na rĩu thutha haha thikũ cia majuzi kũrĩ na ũtũmĩri wa chemicals njũru mũno cioro-inĩ cioro citũ nyũmba tũtũmagĩra chemical twĩkĩrete nĩguo kĩoro gĩthere no tũkora bacteria iteithagia rũĩ gwĩtheria kana ona sewage gwĩthera na nĩkĩo rũĩ ta Athi River rũtuĩkĩte rũtiraroreka nĩ gĩko na nĩranunga nginya andũ arĩa maikaraga kũu marathama nĩguo ngatho mũno wanjũkĩra njĩra twĩkorwo na kanya kangĩ no nyendie mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkuona kũ okay ngiuga ũhoro wa gũthambia rũĩ tũratũmĩra chemical ĩtagwo Kugacirithia digester o ĩrĩa nĩ twarĩtie ũhoro wa maita maingĩ na nĩ ya Kenya gũkũ tirĩ product ĩngĩ yonekete tiga gũkũ Kenya ĩngĩruta wĩra ũcio na kambuni itũ ĩtagwo Ecosave Africa na tũkoragwo Kitengela ũngĩenda gũtũnyitithia tondũ kũrĩ maũndũ tũngĩkĩaria nawe tũteithanie harĩ mũndũ ũhoro wa environment namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 53 6565 0726 53 6565 na no tũteithanie harĩ mĩako ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria kũgirĩrĩria pollution ya environment na Kenya nĩ tũhetwo Kenya ta bũrũri twĩna tekinoronjĩ ĩrĩa ĩrateithia nginya mabũrũri ma nanja harĩ ũhoro wa kũnina environmental pollution. Thank you mũno Mr. Wanjũki tũkenaga mũno na tũbundithagia kaũndũ ũrĩa twathiĩ na mbere na gũikarania nawe asante. Mwerari wa Kameme TV no akigwa mau nĩ megiĩ marĩa maturigicĩirie ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkĩgitĩra njũĩ citũ ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩhũthĩra maratathi mega ma naironi mategũthũkia marĩa maturigicĩirie angĩkorwo no nginya tũkĩhũthĩre maratathi na tũkĩinĩkĩrĩria ngwenda kũnengeria mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 300 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa paybill nĩ hũthũ mũno makĩria 5703131 account mkiugo nĩ jaza ciringi nĩ 99 mũhotani witũ wa kana egwĩtwo Maiko nĩ wĩhotanĩire cekeri icio ciringi 300 Maiko Waihinya no wĩhotanĩire 300,000 Kenyan shillings mũhotani witũ wa kana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Maiko nĩwe mũhotani witũ wa kana ithuĩ twakĩinĩkĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ hau gakĩhoka atĩ hakĩrĩ kaũndũ kamwe kana merĩ wa kĩoya o tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre kwendithĩria mũthenya mwega ũyũ wa Tuesday tarĩki 4 ũrorĩma gũkumia mwathani akũgitĩre na kũmenyere ona ithenya-inĩ rĩa mũruna wakwa Maina Kĩhumo tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ gĩa na mũthenya mwega na thayũ wa Ngai ũtamenye kũrĩa ũtariĩ ũikare nawe.